Riu Elias Njirũ mwikwirwo munene ngeroini ya guthecanga muhuri biacara Florence Wanjikũ na Kahiũ maita 18 ni arikitie kwineana kuri borithi. Elias Njirũ eneana kuri borithi kiroko kia umuthi aumagaretio ni wakiri wake ceceni-ini ya borithi ya Central Naikuru. Elias arakoretwo ehithite kuma riria atafanirie ngero iyo riri nake Shiko arathi na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini wa Optimum Naikuru. Riri Elias erigiriirwo kuhingurirwo thitango riu mukwa wa CCTV wa uria gwathire na mbere mbere ya ngero iyo ni wiyumiritie. Florence aroneka agiuka mucii tha ithano cia utuku akageithia murangiri wao na thutha wa ihinda inini akauma na ngari na akoneka agithie. Thutha ucio Elias ni aroneka agiuka na ngari yake na akarugama nja wa broti yao na kwambiriria kwaria na murangiri wa broti ya Florence. O makiaragia hau, Florence ni aroneka agicoka na ngari yake na akamipark hakuhi na ya Elias, agacoka kamisokia thutha na kugutha ngari ya Elias na thutha. Elias ni aroneka agicomoka kuma ngari-ini yake na rua na gukora Florence akioneka tari kumugiria aramugiria kumutha na ngari. Hau niho Elias aroneka akiregera murango-ini wa Florence kia hinya na Florence akamukururia na ngari nginya akamugwithia. No Elias ni arahota gukira na akahoria ngari ya Florence akenya aingi magiciriria haha niho ngero iyo yatabanirio kuona niho Elias aroneka agicoka ngari-ini yake akamihura mwaki na agathie. Ngero iyo ni itumurite urugari kuri a Kenya na atongoria atumia aria mathiete na mbere gukumithia giko kiu. Atongoria aria maritie ni Governor Susan Kihika, Governor Waiguru na MP Gathoni wa Muchomba. Oho arata a Florence matongoretio ni Dama wa Mobile Spares ni mehitete magutigirira Florence ni ona kihoto giake. Onao a Kenya matitigetwo na thutha kuona no marathie na mbere na gutambia hashtag ya Justice for Shiko. Akiaria rita ria mbere muthenya wa ira kuma riria ngero ino yatabanirio, Bishop wa kanitha wa JCM Kiengei ni erete a Kenya matige gukuithia kanitha wake wa JCM murigo wa Elias, kuona Elias ahitetie eta mundu kiumbe na we gukorwo e chairman wa development kanitha-ini ucio ti gitumi gia gukuruhania kanitha wothe na ihitia riake. Bishop Kiengei augete kanitha wa JCM ni kanitha wa kuiguanira tha na uihoirwo ni andu me ngoro theru na kanitha ucio ti wa andu oru. Augete wira wa kanitha ni kurorana na mehia, naguo wira wa thirikari ni kurorana na aria marauna watho. Kiengei ahoete a Kenya metikire thirikari irute wira wayo nake arorane na mehia. Bishop Kiengei ni atarite arumiriri a kanitha yake na kumera mathiage wafisi gwetha uteithio na njira ya kwiiturura mbere ya makinyite handu ha gutabania ngero ta iyo. Ongereire na kuga athuri a kanitha wa JCM mena gitio kiiganu kuri atumia ao na matire na muoroto o wothe gutharikira kana kuguraria atumia. Augete atumia ni ta mugathe wa dhahabu uria wikagirwo na gitio na magireire kwendwo na kuheo gitio. Riu maitho mothe ma a Kenya merekeirio kuri thitango ino ya Elias niguo kuona kana Florence ni akuona kihoto giake, kuona angi mareciragia Elias ena uhoti wa guthoga cira uyu ni undu waritwa inene kana mbeca iria enacio. Gukinyiria riu Florence ni arikitie gutwarwo thieta na agatumwo kuri atemetwo. Woko kwa urio wa Florence ni kuo kwari uteme muno ginya siara ikeda kugwa. Kuma uku kwa film media ni turedithiria Florence kuhona kwa naihenya. Niguo kwa mukira deto iria irathi na mbere na kwiyumiria guku bururi-ini, itikira usubscribe, ushare, ulike na witikire gwikira notification bell yaku on niguo ndukahitukagwo ni kaundu ogothe karia kareyumiria. Nie ndakurehera riboti ino, njitagwo Phil Media.